Marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũngania wa mohoro, andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ merĩga kũngania mohoro mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Ting'ang'a ũgũmĩirwo nĩ ũkĩa na ndutu. Thutha wa gũthiĩ mainamĩte ngoro nĩ kuona mũikarĩre wa mũciĩ ũyũ, mĩeri mĩnini thutha ũcio nĩ mecokanĩrĩirie na makaganĩra mũciĩ ũyũ o rĩngĩ, rita rĩrĩ atarĩ kũngania mohoro no nĩ kũmatwarĩra ũteithio. Harĩa marakomaga hatirarĩ handũ hega, na tũnyitanĩte na andĩki a mohoro a Kiambu tũreciria nĩ wega tũke mũciĩ ũyũ, tũramarehera mattress na twamarehera kĩndũ gĩa kũrĩa thigũkũ ĩno. Mũndũ ũrĩa ũteithagia mũthĩni rĩ, nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Koguo nguga mũtikanathĩne na mahinda marĩa mũgakorwo hatĩka-inĩ kũgerera gĩko gĩkĩ mweka, gũka kũrora ciana ici cia ndigwa. Ciana ndũraga ndungataga twĩna mũthuri wakwa, nĩ ta twatiganĩirio no Ngai nĩ ndona ndarĩ atũtiganĩria. Kũringana na mathĩna marĩa marĩ mũciĩ ũyũ, andĩki aya a mohoro marauga magenete kũringana na ũhoti wao, no magaikia ihoya kũrĩ mũingĩ ona andũ a wendi mwega metĩkĩre gũikia maitho na gũteithĩrĩria. Ũũ nĩ thĩna na ti thĩna wa meciria, ũũ nĩ thĩna wa kwaga mbeca. To rĩmwe mbeca nĩ ciaga, andũ nĩ maremagwo nĩ kwĩrora na njĩra yagĩrĩire. Nĩ ngwenda kũria department ya health kana arĩa marũmbũyanagia na ũgima wa mwĩrĩ moke gũkũ icagi-inĩ, particularly the public health sector department, moke makĩroraga nĩkĩ kĩratũma ndutu icoke icagi-inĩ. Tene ndĩragũraga maguta ma ndithũrũ ngekĩra matawa makehaka, no ndĩrathiire ũguo rĩu ningĩ muoka cianyihanyiha rĩu ndĩrahaka maguta ma gũkama na ndawa ya ithandũkũ. Na nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega mangĩũka matũteithĩrĩrie gwaka nyũmba ĩno ya anake a kũrĩa maikaraga, tondũ maikaraga na mũtumia ũtarĩ na ũhoti mũnene, kĩrĩa ahotaga no kũmahe gĩa kũrĩa. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mega arĩa mangĩtũhe mabati, mbaũ cia gwaka, no tũcokie ngatho. Oho nĩ morĩtie maabitha a ũgima wa mwĩrĩ Kiambu kũgenagĩra matũũra matiganĩte nĩguo makahota kũmenya kũrĩa kũrabatara ũteithio ta mũciĩ ũyũ.